Eta njira ya kugacirithia mutaratara mweru wa githomo wa CBC. Arutani 1,500 kuuma thukuru-ini 80 kaunti-ini nya guku bururi-ini na imwe yacio iri kaunti-ini ya Kiambu nimagunikite na mathomo ma guthomithia na njira ya kiriu. Mubango-ini uria wambiriirie miaka na mihetuku rungu rwa gikundi kimwe kiuikaine ta GESCI na mubango uria utanyitwo guthira mwaka uyu. Kaunti-ini ya Kiambu thukuru 20 nicio cigunikite na mubango uyu na kuria thirikari itanyitwo kuiyukia riri werekeire guthira niguo thukuru nyingi makiria ithie na mbere na kugunika. Na Kiambu ni cukuru 20 ihetwo mutaratara ucio ni nyamu gitagwo GESCI hamwe na kiama kingi giathi giria giteithagia uhoro ucio. Koguo ithuĩ ndurona tuteithikite ona aria twenda kuga ni kwira aciari hihi metikire cukuru igite na mubango ucio cietikire ona ithuĩ aciari twetikire ona guteithiriria getha mubango ucio ugacira wega thiini wa macukuru maitu thiini wa Kiambu na thiini wa bururi wothe. Ningi arutani aria marikitie kwamukira mathomo maya meru ni matanyitwo gukorwo magithomithania arutani aria angi. Retwo na ithuĩ kuma kiambiriria nginya mwisho matatransferitwo arutani acio no matumirwo ni thirikari kana kaunti guthomithia arutani a macukuru maria mangi nigetha uhoro wa CBC wakinya secondary schools uhote kugacira. Aciari makiyukia mubango uyu ni moritie thirikari onayo kuiyukia na ihenya uria kwahoteka amukuria uhuthikite arutani ni mahuthiirwo ni wira na arutwo magakorwo magika wega mathomo-ini mao. Nituonete arutani macenjetie muno tondu arutani aingi makoragwo cukuru citakoragwo iri nene ni makoragwo rimwe mari na lack of confidence. No riu ona makirugama ni matwirite ona makirugama workshops na meetings na mashukuru maria mangi metagwo giants makoragwo mena confidence na rimwe na maka present maundu mao wega kana at par. Mubango uyu ugitanywo gukinyia muthia mwaka-ini uyu arutani aria magunikite ni moritio gukorwo magithomithia aria ingi mathukuru-ini nayo thirikari ikoywo yoerere na gutwarithia na mbere. Kameme TV njitagwo Wangari wa Kibaki.